Ndakunyita ugeni uri ingi mwiroreri tabarira ni menya kihoto giaku na twarikanira umuthi tucokie ciuria iria ciothe ukoretwo ukiuria kuhitukira 22488 tabarira ici ciothe cia menya kihoto giaku ni ugucikora kuria kwa View Sasa na umuthi turaithiranirio ciuria ici ni wakiri DK Githinji undu umwe no wakiri Purity Mureithi nie njitagwo Waithira Muithirania na twi hamwe na ageni ayo kuona agemu matukainiire thiini wa studio cia Inooro TV. Umuthi ni gucokia ciuria uguo mundu kaundu aturage riragĩria kuria wokiri no orie. He mundu ina kiuria. Haya. Ni thangio muno Waithira na mawakiri maitu. Hamaritwa njitagwo Susan Wanjiku kuma Murang'a Kandara Gathugu. Ndenda kumuria atiriri wakiri. Twanakorwo tukigua macira ma andu anini ringi mundu aiyite nguku ringi mundu aiyite mbeca nyingi thirikari-ini kana ringi mundu wina igweta bururi-ini uyu ngenda kuria atiriri wata muini uria urakiinirie aroria kai gugithiaga atia ukona mundu uyu munini aratwarwo mbiri ona mbeca iria atuirwo aratuirwo mbeca nyingi uyu nake munene ri urona aratwarwo kahora ona cira ucio urathi uguo tutiramenya uria wathira ngenda kumuria atiriri wakiri kana inyu muguthagwo ngudi yanda kana majaji maguthagwo ngudi yanda kana gugithiaga atia tondu ithuĩ twĩ gũkũ ground ni tukiuragia atiriri cira wa mundu uyu munini ni tuigua uria wathie na ituĩro uria atuirwo no mundu uyu munene ri kagwathi atia njoke nyume hau ndina kiuria kingi mundu angikorwo andikitwo kambuni-ini ri ni wiguaga ringi andikwo miaka ta 5 uguo kana ringi miaka o iria angikorwo andikitwo mingi ri mundu uyu acokie arugamio wira ri ni process iriku abatarite kuoya nigetha athitange haya ndiriona kiuria kingi thie na mbere tariu urona ciana ciranyitwo ukona mwana waku ni anyitwo kia hinya na nduri na hinya riki mundu uria wamunyite thirikari for example tuhuthire mwarimu ni anyita mwana ni meranirira guku thi arimu aria angi ni mamuoerera ta ni turaigua mohoro-ini mwana uranyititwo Subukia ni moyanirira ni maria ni mahakanirira mwarimu ni ima ta njirai atiriri muciari ucio natigwa hinyiririkiire ri ekwambiriria naku ni thengio muno thengio tugucokia ciothe wakiri DK twambiririe haria hang'ũ cia iya na riria mundu utari na giake atuika ni anyitwo na kauici kanini ekoyo igire ciikagore cikometie ki hia cikometie hia niguo nao twanaria hindi ingi hana tukiuga uhoro wa ihoto cia ki cia mwikuirwo riu ri ngwenda njuge ati thina uria wi haha ti wa kiwatho thina uria wi haha ni wa gukorwo ati one mundu uyu wi guku thiri ndoi ni kwagaga kumenyekana mundu akorwo atoe kihoto giake na nikio twi haha nigetha mumenye kihoto giake kihoto giaku riria twaritwo borithi ukona kingeti kiu wi mundu wa thi umenyaga riu ucio niwe jaji na maundu maku ni meka atia maundu maku ni mathira nigetha ni wega ona mundu ria wi kuria thi he mundu mwe witagwo Mtata Ukia na ni mumuiguaga mundu ucio ni mundu wa thi no tondu ni amenyire kihoto giake ri athia akirumirire nginya ki nginya muthie ucio niguo undu wa mbere na hindi twaragia haha tukiaria uhoro wa ona mahitia ma barabara mundu anyitagwo ringi ni ikanga no ukona handu agutira ngihura na andu aya ri reke thinjike atia wenda kuga riu andu aya nene thirikari-ini ni ihoto moe gutukira andu aya nene thirikari-ini tondu ngiakinya ni gukuneneha thirikari-ini to ukigereire kundu kuingi one ni makoragwo uhoro cio kumenya ihoto ciao kindu gia keri ndiuka nirona mundu anyitite agatwarwo igoti na kwena mawakiri 50 riu gikorwo ina wakiri 50 na DK jaji haha ri ni ukumenya uti wira ki ti wira muhuthu uguo ri no ni hari gacunje koho katiba-ini karetwo access to justice na kwina mipango miingi muno nginya judiciary ya guteithiriria mundu muhuthu ote kuona ki kihoto giake kiria gwikaga ri niguo ndagwithie gora ikumetie he ri we wi mundu wa thiri no ukorwo tari na maundu maingi ungika nigetha ukinyire ki ukinyire kihoto giaku no ni wega kurugama
na wage kuguoyohio andu ero na macira mao magithi miaka miingi ri ni tondu ndio mena mawakiri maingi na hario maundu maingi ta mawakiri tuthia tukona tugekira ki na tukiandikitwo nigetha turugamirire client wakwa ri na client wakwa ni arandi hari ithi ndigwika uria ngwira nigetha ki nditone ri hau yani ni arahota kwandika mawakiri maingi na akamahonia kiuria gĩa kerĩ ngwendaga tucokerio ni wakiri Purity haha mundu atuika ni avutwo wira na ni arenda gukinyira kihoto giake guhuthira mutaratara uriku ni thengi muno tondu wa kiuria kiu thiini wa bururi uyu witu twina watho witagwo wa Employment Act na ni watho wathondekirwo mwaka wa 2007 2007 watho uyu nuri mitaratara ya kuonania ukinyaga gwitwo mwandiko atia wa mbere warikia kuruta wira thutha wa mieri 3 ri we ona ongia kuheo contract nukorwo ukimenyekana ati we ki wi mwandikwo na watho nukunyitite mbaru ukamenya riu rights ciaku cia mwandikwo ni ciambiria gwika atia ni ciambiriria guguteithiriria ni gwikinya riu ringi wandikwo na ufutwo wira wa mbere watho nukorwo ugite atiri mwandikwo wothe nagire kuheo notithi na notithi yo heagwo ni ndagire gukorwo inyiheire thiku 30 ria waheo notithi iyo ri uraharirio kwirwa atiriri ndingihota wika atia tutiguthi na mbere gukuandika turenda turikie ki relationship itu ya mwandikani na mwandikwo ria waheo notithi iyo ri he kindu mutaratara wagire gufuatwo wa mbere kwamba kurora atiriri mundu uyu arutite wira ihinda rihana atia thiini wa kambuni iyo mundu wothe watho ugaga urikitie kuruta wira mieri 12 12 months consecutively na bagiria gukorwo entitled kwe kindu twitaga service pay yani ni ihinda ria mieri 12 ni warikia koguo ni wagire kuheo service pay na watho ko ugite service pay na percentage ya 15% for 15% of the salary ya mweri umwe koguo iyo ni entitlement ingi we nayo ningi watho nuroraga atiriri mundu uyu narike mieri 12 na mieri 12 watho no ugite atiriri nwagire ukiheo leave ya thiko 21 days ni wakurora atiriri nuri wari leave iyo aiko nduri wathie leave iyo ri leave iyo icenjagio ukariho ki mbeca ya thiko icio ni macokaga ringi makona atiriri wahota kwandikitwo na contract ni maheanaga benefits thiini wa contract makona atiriri ringi warikia he kindu wagire gukorwo kiheo ni maroraga ru watho hari wagire gukorwo kinyira kihoto giaku ni kurora atiriri contract yaku yugite atia na mwandiko waku koguo ungia kuheo notice na wafutwo wa mbere wina entitlement ya kurihwo mbeca icio wa kuheo notice wagire kuheo notice ya thikũ 30 ndunaheo no wafutwo no entitled kurihwo thikũ icio tanaheo notice igakorwo converted no karihwo mathire maku mothe ko ndurarihitwo mushara ukarikatia ukarihwo mushara waku na nigu kinyaga ru handu wakora atiriri hindi ciothe mundu mwandikitwo rira korwo na hinya munene kihoto giake ko kihatiririo kaingi muno ni mumwandiki makinya maria ungioya wa mbere ni wandike kindu gitaga demand letter tondu hindi ciothe macira maitu hindi matoro igoti utabete ukinyi ikinya guthi igoti-ini no muhaka wonania atiriri he kindu ndahitiirio ni uria wanyandikite demand muratiriri ndakurutire wira thikũ ici ciothe ndiathite leave ndire entitled ringi ndutite miaka 3 o kila mwaka ni ndire entitled ringi kuheo 15% of my salary yo ni itagwo service pay ringi ndathite leave ndiathite leave miaka yengi yothe 3 na leave o kila mwaka ni thikũ 21 days ukandika ugacitabulate hau na ringi ndwahirwo notice wandika mandu macio mothe uga compute na mbeca na kaingi muno nikyo tugaga wamenya kihoto giaku ni uguthi kwi wakiri hote wika atia guthondekera maundu macio kana mundu uyu uwi kihoto na akwandikira irua riu akwandikira irua riu ri acio mangia kuiyukia demand yo wa mioya ri nigo mundu akinyaga na kiakoya ikinya ria guthiki ria guthi igoti-ini na reke njuge atiriri he mwanji kura tuthikiriria twina igoti ritagwo Employment and Labour Court withondeketwo ni bururi witu na ni katiba na igoti riu riho hindi ciothe rikorwo rigicũthĩrĩria ihoto cia mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kaingĩ mũno hindi ciothe tondu onekana niwe mnyonge ũngĩkinya igoti-inĩ riu hindi ĩrĩa wathita mũndũ ũcio angĩaga gũkũrĩha judgment nĩ ũkaga ĩgathondekwo no kona nginya kĩhũrwo nginya interest wakinya gwĩkĩra cira igoti-inĩ
na kuhe thogora wa guthii igoti-ini na kuhe thogora wa ringi kuiga wakiri ona ngo ndakuhe thogora wa kuoya wakiri ri no wathi mwenyewe na no wathi na maratathi macio thondekeirwo wega no wigira kihoto giaku na kariha thogora ucio othe plus indo icio wekaga atia wetagia kira gwira Wanjiku ningirike ni atiriri aiko no wandikitwo wikarage kumenya atiriri no hego ninge ona ga pay slip kau tondu kau niko kwa evidence ya kuonania kihoto giaku ati no wandikitwo wina irwa riu ria kwandikwo wina rio rige wega ona ko nduri na irwa riu ria kwandikwo no tinagio NHIF na no tinagio pay as you earn na NSSF indo cio ciothe cionania tondu cionanagia no ureka atia ugakuriha no gathi ka extract information iyo niguo gakorwo na evidence ya kuonania kurari mwandikwo na ndari mwandikwo na ono ari uranyandikite na ni maundu maya mothe ekite atia ekite koguo no kuhota ukinya kihoto giaku thengio tukwamba guthumura tugicokereria tucokie kiuria kia rape mwiroreri horero haha